Thiko yake ya gatatu ari wabici-inĩ Ngavana Joseph Ole Lenku ambĩrĩirie wĩra wake na gũcera kĩara-inĩ kĩa Ngong kĩrĩa gĩgũthamio nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia marĩa maturigicĩirie. Aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ a kaunti hamwe na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya marĩa maturigicĩirie mekinya kĩara-inĩ kĩu kũrĩa maheanire mĩbango ya gũthamio gwa kĩara kĩu. Ngavana augite thirikari ya kaunti ĩbangĩte kweheria kĩara kĩu nĩguo kũgacĩrithia ũtheru. Tutazungumza na veterinary department ambayo shamba lao sehemu kidogo tu ilikuwa imetengwa kwa hii project, na tunajua ni kwa sababu ya manufaa ya watu wote wa kaunti hii na eneo hili. Tutashirikiana kutatua shida ya ardhi ya kupeleka ili taka. Kwa hivyo hakuna kazi itapotea, it will only be in a structured manner. Mitaratara ya kweherio gwa kĩara kĩu nĩ kwambĩrĩria ica ikuhĩ kũrĩa mũbango wa gũgĩthamia yambĩkĩtwo nĩ ataramu a marĩa maturigicĩirie. For a study that is to be carried with the support of UN Habitat to provide direction towards a better waste management system, an integrated waste management system that we hope to bring forth so that we can relocate this site. Ngavana Ole Lenku nĩ anyitĩte thirikari mbaru ithenya-inĩ rĩa kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore. Tuna support agizo la serikali kuu kuondoa mambo ya maplastics kwa sababu tunaona taka kubwa hapa ni plastics. Na kwa hivyo hii imekuwa ni shida kwa mazingira yetu. We reduce the production. We ensure that there is no more supply of polythene carrier bags, which constitute about 90% of the waste you see here. Oho arĩa mathukumaga kĩara-inĩ gĩkĩ marĩ na wagagu wa kweherio gwa kĩara kĩu makiuga nĩ gĩkoretwo gĩkĩmateithia. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ maheo mĩeke ya mawĩra kũrĩa kĩara kĩu gĩgũthamirio. Angĩkorwo nĩ mekũmatwara mamatware na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makorwo marĩ wĩra nĩgetha mahote gũteithia ciana ciao. Haha niho ndĩaga na niho nyuaga na niho ndĩhumbaga. Gũthama ti thĩna. Ta wĩra ndũgeke atĩa? Ndũkore na nĩrĩgĩ wĩra ũcio ndũgatwarwo kũnene, ũkorwo wĩ hakuhĩ na ithuĩ handũ harĩa tũngĩhota kũrutĩra wĩ mũndũ agacoka gwake mũciĩ. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩranĩire kũgacĩria ũtheru kũrĩ aikari a kaunti ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.